Mugikuyu nake akiuga atiriri ndukanange migwi yaku na ngima nguyo irio njira-ini twina nguyo nyurerorera ndirona haha ni haria wiguwa ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu mothe magirire tariu guku uria kwagirire ni ndaingira ndarigwo we ici niki cia heo cia thakaro tukwamba gutugeithia twambe tugikumenya na tuigue kuma twatigana maundu makihana atia kindu kia mbere ni kugeithia eroreri itu yes na arimi othe na tungirora guku umuthi ni waru turathio na mbere na guthomithia arimi oro wigaine na ki na waru na waru ino rwiri stage retuaga ha niho murimi akorwo akimenya kana ari mbeca-ini kana ndari mbeca-ini na waru ino niguo ikinya hau kuri tumaundu tugereire twikitwo niguo hote gukinya hau ikinyite nondu wa mbere niguo waru ino hote guko kindu kia mbere ni murimi kwamba kumenya tiri wake wiko analysis umenya niki wina kio na niki utari kuri kambuni iria cirutaga wira wa guthimira andu tiri wa toro kuri kambuni icio ni kira wikaga ni guthimwo thimagwo uroragwo kana wina ururu kana acid kana wina irio cia kuigana kuma ho murimi agioka kuhanda kira arahanda ni akorwo akimenya tiri wakwa huana ndu fulani warikia guthima tiri murimi kindu kingi kia bata muno ni mbegu ni wega ukona mbegu theru mbegu yo ni tumitaga ati satisfied seed atia iyo ukona satisfied seed to ikorwo iri theru nditukanite neno potential ya maciaro mari iguru mbegu nitugaga mbegu ni endaga gukorwo iri tayari kumera koguo ndugahande mbegu itaronania dalili ya kumera na kaingi mbegu ici twitaga satisfied maita maria maingi ni ukoraga ni cikaraga gukira kawaida no ukore ni raikara wikara kawaida niguo emere na hu no wamira ntukite na hormone ya kumerithia mbegu ici na ihenya muno na hormone ntumitaga TVAC na TVAC kire ikaga utukanagia na mai ugekera ml 5 hari mai lita 20 ugacoka kahuireria mbegu icio cikaihuga ugacibanga mugunda waku no cihande mugunda waku kana no cige ucieterere wiki ta igire niguo cimere ucoke ucihande runa wa fertilizer ni Agromaster na Agromaster da tulikomendaga waru ni etagwo 16 10 22 na fertilizer no ni ritundu twa bata ndihone na fertilizer icingi kindu kia mbere tuga ni control release ni kumaanisha fertilizer no wekera tiri-ini ni iriagwo kahora ni mumera na ni kuga atia ona kungira mbura iragwo mbura iraura nyingi gathambia fertilizer igathie nathi kundu mirita tata gukinyira eno ndithiaga kindu gia keri ikara mirita tu tiri-ini ni kuga mumera ucio mumera ta waru mumera wa waru no wa miri 3 ukoraga tumitaga feed and forget wikiragwo rita rimwe kindu gia gatatu ina ni balanced ena indo ciothe mumera urabatara tiri-ini koguo ni ukora mumera ucio ukuraga utagucoka na thutha koguo ni ukora Agromaster arimira marahuthira Agromaster ni urakora maciaro ni marahota ku double kana magathie makiria tondu eka arimira marakona migunda itari minogu muno ni urakora marahota kugetha kinya ngonia 200 guthi na iguru na Agromaster tulikomendaga ikirwo kilo 225 hari eka na fertilizer no ikona tumiko twa kilo 25 ni kuga ni tumiko kenda wikirite ura kwagirire na hindi iyo ni ukuraga maciaro ni ukorwo ri guarantee kuma ho mumera waku ndu ahanda na waru ndu akimenya ni theru waru ni kuma kitina kinya kiria kingi ni fiti 1 na mukaro kinya uri ungi ni tugane fiti 3 wanyita niguo igakona space ya gukurira mumera ucio waku wamera ni kuga mumera ucio ni kuga riu ura need ku protect kumana na iguru ndukahie niguo wira ucio wothe urutite na kuu tiri-ini ndukorire na hu ni twina ndawa cia heho tungitua kuga ndawa citari cia kawa ndawa njeru cina hinya twina ndawa igire na turainsici ni wega murimi agire gucicenjania niguo citikamenyere ndawa ya mbere to bigo tungiuga ni ndawa njeru ina hinya fiu kugiririria na kuhonia na ihuthikaga hingo ciothe ci riria tukuraura rego taraura ria kuri kwena riera riega ni tugaga ni kahinda wongagirira akora hora thutha wa wiki igire no guthikinya wiki 3 wega na mumera wacu gakwa koke burio sawa urio protected tugaga kaingĩ kungihoteka hura maita meri cenjania nengi ire nayo twinayo ina hinya ungi ina hinya fiu na ni njerwo nayo iretwo Metacop nayo ni ndawa njeru na still ina hinya fiu na ni tofauti wanyita koguo urahathie ugakoraga dawa cia alternate ukahura maita meri wahura ino hindi ingi ugacenjania ni ukoraga mumera ucio waku korogwo no nda gukura utena mathina bigo ni ya mai undu wa mbere koguo ni raithi kinya guthima na hari bombo ya lita 20 tugaga ikirwo ml 15 then twakora hari Metacop nayo ni mututu na ikiragwo
gramu 40 harĩ mbombo. Koguo ngĩrora kinya mĩkĩrĩre ĩyo nĩrekĩrwo kanini, na pia ũngĩka mathabu mayo kĩmbombo ũkoraga nĩ cost effective. Kwa harĩ mũrĩmi nĩ wega macenjie. Harĩ kaũndũ ingĩenda kuongerera hanini nĩguo meherere ndawa ici mamenyerete, ndũ nĩcio cirakora hingo ciothe mararĩma mageka maũndũ macio mangĩ wega, no ũgakinya handũ waru cikahĩa ciothe, mũrĩmi ũcio wĩra ũcio wothe arutĩte ũkorĩra. Nĩkĩo tũkĩrĩ na indo njerũ cia gũcenjia kĩũndũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Na nĩ wega kũmenya atĩ mũmera wa mera o matĩri-inĩ nĩ wendaga kinya tugaga nĩ wega kũhũra foria. Foria nĩ bataraitha iria cihũraga mathangũ-inĩ. Na mĩmera-inĩ tũrĩ foria igĩrĩ tũrikomendaga mũno cia kũhũra mathangũ-inĩ. Tũrĩ foria ĩtagwo polyfeed, ĩyo tugaga nĩ balanced, ĩhũthĩkaga stage ciothe. Ĩyo nĩ ya gũtũma mũmera ũcio ũtuĩke complete. Kĩndũ kĩrĩa ũtanona tĩri-inĩ atĩ ũkona kĩ kuma mathangũ-inĩ. Na nĩ harĩ ĩngĩ tuga ya kũrĩkĩria twĩtaga multi-K. Ĩyo nayo nĩ ya gũtũma waru ciume cirĩ nyingĩ na ciume cirĩ ndungu, na nĩ tũmaga ciume cirĩ nĩ tũmaga kĩmũmera kĩgũkore gĩtirahũahũa. Mũmera ũyũ nĩ wa ũhũnia, na mũmera harĩ mũmera wothe nĩ kũhũhũnia. Maũndũ ma ndawa tugaga nĩ by the way, no macingĩhũthĩka tondũ waga gũcihũthĩra na waga kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire, wĩra ũcio ũngĩ no ũrĩre. Ũguo mũmera ũcio ũhuana nĩ ũcio tugaga nĩ wĩra wa Agromaster. Ũguo nĩguo Agromaster. Mũmera ũrĩa ũhandĩtwo ũhũthĩrĩte Agromaster, ũguo nĩguo ũbataire kũhuana. Na ũrĩa wĩkaga nĩ kuma wĩna hinya mũingĩ, ũkoma na itina nyingĩ, no na gĩtina kĩmwe kĩna itina 5 kana 6, then ũgakora stem ĩyo nĩ ndungu biũ, na ũgakora nĩ ĩrarũgama wega na mathangũ maingĩ. Mathangũ nĩmo mũmera. Mathangũ mainĩ nĩkuo irio cithondekagĩrwo, na irio iria ciathondekerwo mathangũ-inĩ nĩ cithiaga kiumba-inĩ, kĩwaru-inĩ. Koguo mũmera ũngĩkorwo ũtarĩ na mathangũ nĩ kuga ndũgakorwo na maciaro. Ũguo ĩhuana nĩguo yagĩrĩire kũhuana, na ũguo nĩguo Agromaster ĩhotithagia waru kũhuana. Waru ĩno ũhũthĩrĩte Agromaster ndũrabatara gũ top dress, tũmĩtaga feed and forget. Wekĩra ũguo ndauga nĩ kuga bataraitha ĩyo tugire ĩikaraga mĩeri 3 thĩinĩ wa tĩri, na nĩ kuga mũmera ũcio angĩkorwo ĩikara mĩeri 3 nĩ kuga mũmera ũyũ mĩeri 3 ndũkaga irio at any time. Koguo nĩ gũkora nĩ nyihagĩria mũrĩmi wĩra, tondũ wekera rita rĩmwe, koguo ndũgũkorwo na operation nyingĩ cia gũka top dress na gũkũgiũra mũmera. Mahũa maya ma waru matirĩ thĩna ũhoro wa kũhũra ndawa kana kwaga kũhũra. Challenge ĩrĩa mũnene ĩkoretwo harĩ mũrĩmi nĩ ndarahũthĩra mawaitha, na ũrĩa waga kũhũthĩra mawaitha marĩa araheo nĩ ũgakora ndagĩka ya mũico acokaga kũ-blame, tondũ mawaitha maya twĩna mo Amina nĩ tũra-invest mũno na gĩthomo harĩ mũrĩmi. Na arĩmi arĩa makoretwo makĩhũthĩra gĩthomo kĩrĩa tũrathomithia na kũhũthĩra kinya tũbuku tũrĩa tũthondekete twa kũheaga mũrĩmi, tũngai twa mũrĩmi, no na kwa matirahĩngĩcĩka. Ndũrũ kĩrĩa kĩngĩ ikoraga nĩ kwaga information, na mũrĩmi waga information kĩrekaga nĩ ũkoraga nĩ guesswork. Neka ngoce nĩ kũria ũrekire atĩa. Koguo ona angĩkora mũndũ ũcio ndekete ũrĩa kwagĩrĩire, agekwo mahĩtia macio na akaga gũteithĩka. Na tondũ nĩ gũtiga contract yakwa still nĩ gũteithia harĩa mũrĩmi akora ndaranyihota gũteithĩka na mũndũ ũcio kana ndaramũnyitithia, nĩ gengeragia kũmũ connect. Ĩrĩa hũthagĩra ĩkoragwo ĩrĩ 0732 458 924. Njugaga kaingĩ na mbeno mũgerie mũmĩhũre mathaa ma wĩra nĩguo tũtigakĩgĩe na haro kũndũ kũngĩ. Ũmũthĩ nĩ nguoya tondũ mũthenya ũyũ nĩ special. Harĩ ihinda rĩrĩa ũngiuga nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo mũndũ akĩrĩma waru, tondũ thĩinĩ wa kĩmera tukauga kĩmera gĩkĩ nĩ wega andũ mangĩhandĩra hau, kĩmera gĩkĩ andũ mangĩhandĩra hau, nĩ ũkũhota kũgetha waru yaku wega. Tukiuga ta gũkũ tũrĩ kĩna ngobu, waru ihandagwo maita merĩ, ona korĩra nĩ rĩcenjetie, nĩ ũrakora thikũ ici rĩtirereweka wega. Kaingĩ waru rĩa mbere handagwo season yambagĩrĩria na mweri wa gatatũ, hau nĩho mahandagĩra nĩguo mbura ĩgĩũka at least waru icio ciambĩrĩrie gũkorwo cikĩte ciambĩrĩrie kũmera ona korwo citiumĩrĩte tĩri-inĩ. Na rĩu harĩ season ĩngĩ yũkaga mweri-inĩ wa 9 wa 10, hau naho nĩ ũkoraga naho nĩ wega kũhandĩra mbere. Wega nĩ twa-advisaga kũngĩhoteka handa mbere kũrĩ dry, nĩguo waru ũrugarĩ ũcio wa tĩri ũhotithie mbegũ icio kũmera. By the time mbura ĩroka at least kĩwaru kĩu gĩkorwo already nĩ kĩambĩrĩrie kũmera. Nĩ wega kũ-rotate. Wahanda mũmera ũyũ tarĩ ũngĩhanda rita rĩa mbere na wone gũtinagĩa na gathĩna ka mũrimũ, no ũcoke rita rĩngĩ rĩmwe. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ wega gũka na kĩndũ kĩngĩ ta mboga, minji, karati, at least mũrimũ ndũka build up. No ngĩkĩnotithio na rita rĩa mbere nĩ kwakũa mũno, nĩ wega gũcenjia. Tondũ ũngĩcokia mũmera ũcio rĩngĩ nĩ kuga nĩ ũgũkua makĩria tondũ mũrimũ ũrĩa ũkuo. Nĩguo hatirĩ ũndũ tanganja ithuĩ tũgĩcokeria ngatho nĩ ũndũ we wakorwo wĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra, o ngĩgĩa ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Kĩnangobu nĩ yatũkenia, ona ningĩ ndĩna kiura na njĩragwo Kĩnangobu kuraga o mũthenya. Ũmũthĩ nginya rĩera nĩ rĩatũtĩa na twahota gũikara gũkũ waru-inĩ. Rĩu tondũ ti ngũrũ nĩ ũgoka kũmũrehera rĩrĩa cigagĩkorwo cikĩgethwo, no rĩu ihinda rĩrĩ no njugire twaririe kuma tabarĩra Mũgambo wa Mũrĩmi nĩ ndathiĩ. Ũmũthĩ nĩ nĩ ngũkũhe kĩheo, ona kuma rĩrĩa twanakorwo twĩ tabarĩra-inĩ ndirĩ ndahe nguyo kĩheo. Nĩ ũkwenda kĩheo? Ĩkĩrehe njigu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ nengere nguyo kĩheo ndĩmũtigĩrĩre nĩgetha nake akorwo agĩthiĩ. Niĩ ndigũkũgethera
Humbire kihara gitige kuhia muno nigetha nditoyo ngorwo i njega.